kuria anyititemi a githomo kaunti-ini ino ni maiguanĩire kurutithania wĩra hamwe nĩguo kugacĩrithia ikĩro cia githomo gĩcigo-inĩ kĩu. Akĩaria arĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanirio wabici-inĩ ya NGCDF taũni-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ anyititemi acio nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ĩrĩa ĩkũhũthĩra kana ĩrĩa ĩkũgacĩrithia mĩako ya mathukuru nĩguo kũhe kanya arutwo na arutani rĩera rĩega rĩa mathomo. Tũgũkĩte gũcemania na andũ a mathukuru, that is principals and teachers, andũ a security arĩa tũkoragwo tũgĩbanda na mbere cia CDF ka NGCDF tũgĩka public participation nĩgetha tũvote tũvote kũthondeka proposal cia mwaka ũyũ cia gũtwara kwa board nĩgetha i-approve twambĩrĩrie kũruta wĩra nĩgetha mbeca dispersal. Number 2 nĩ tũgwĩkaga public participation nĩ ũndũ wa program ya the 5 years program ĩrĩa the projects tũgũkorwo tũkĩrete, na nĩ tũgũkinya tũgĩka evaluation of how far we have gone, tũkinyĩte kũ. Nĩ mũraririkana wega ngĩthiũrũrũka gũkũ there are promises that I gave na ngiuga tũtikavaka mabati rangi, ithuĩ tũgekĩra mabati merũ na tũgekĩra tairo mathukuru na tũgekĩra kinya kabro. Na first njuge nĩ tũkenete mũno nĩ mũhecimiwa gũtwĩta nĩgetha tũke tũ participate mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩa twaheana projects proposals iria macukuru maitũ menacio, tondũ secondary ciĩna mabata maingĩ mũno, tondũ kuma twagĩa na 100% transition ciana nĩ ciaingĩhire mũno thĩinĩ wa mathukuru ma secondary, na kwoguo nĩ kũrabatara infrastructure ĩrĩa ĩngĩhota kũ-facilitate ciana gũikara thukuru ciĩ comfortable, dormitories, irathi na sanitation, maĩ na security. Na mheshimiwa nĩ akoretwo agĩtũ-support na nĩ kũrĩ na dormitory, nĩ kũrĩ na laboratory ciakĩtwo thĩinĩ wa mathukuru, na nĩ twaheana proposal icio na nĩ tũramenya nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩbenefitaga from support ĩrĩa tũkũgĩa kuma kũrĩ the city. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna mheshimiwa Gĩtarĩ nĩ athiĩte na mbere na gũtũ-support ta cukuru, nĩ egũtwĩtĩte nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa cukuru citũ, na nĩ atũ-support na njĩra ya mwanya, tũkauga tũkenete mũno, tũkera Ngai amũririkane.